tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni session ya Inooro TV. Ni matanya makwa tele hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jago muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma. Gentlemen, good morning. Karibu sana. Ndokagiciragia karugano wahete hindi wari tani boy. Ugikuwa sukari. Geithia no redi rucini ruru. Ndageithia eroreri ya TV ino ya Inooro. Kibindi giki gia Kimuri muno akuria gwitu Limuru Ngeca. Nimendete Kimuri muno by the way. Asante. Majira gweithie muno tune tukirigainie wa mwibuto. Turakiona kwina mbura irio ni nyingi. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa thayo uria tuhete. Na noguo tungikenera. Na tigane mathina ma twikuo turaigua he ruge roka tutire turamenyita ndiraingira maregetwo ci marasha orocio no turirwo ni Jose ni Joshua tunu ora umenya wega ni ndirigombe mwenya wega karibu eroreri. Asante Joshua karibu sana watu kando wewe na kiria mitaratara ya shisha Gesini dia kuri ni atokagia ritwa riake akendo gwicina gucina na nira thikiririe kinyangania marari guku hwai ya kiririthi na ukaigua andu aingi matire marata uko si na sa na sit na ke ya tukana uguo riu na njigu ndanyita niki no ni wega andu matina be gutaririo ona itaithite mwero ligure no uhoro wa thoni ningi ati watho wa haitukirio mwaka mwe muthiru na kuna andu me office ugithi kukura kwa NHF kuna director wa program director wa communication na mwaka mungi matina ta kuiguithia Wanjiku riu ni ketukanirwo ino ngiye mwiroreri haria hothe ari ara matwirorera me bururi-ini na nja wa bururi na kuria ng'enda-ini station ino nirio iheaga Mugikuyu njira na waigua gitwo Kimuri ni murikagira ruriri na tukitaha tukirora mana marahanika Murang'a ni kwega taru ni ndio kuria Gatanga mwana wa Ndonyacege maturireire muno wathi kuria Maragwa kuria Kamauha wathi Kigumo kuria Muthithi Gatanga kuria Gacarage wathi kuria Kiria-ini na muno Kiharu ni ko jitikirina second imwe ngwire Kiharu kwina horo munene urahanika umuthi kuria kwa Ndindi Nyoro tondu mwiriga ndimenye ndio kuria wira-ini na ingi kwira umuthi ni ehithite muno umuthi wira-ini gwiciria ni amenyete ati ciiko ni ikaririkana gukira miario uguo akaingihia ciiko muthenya wa muthi wodi ya Gaturi township na wodi ya Mbiri kwambiria thaa 3 thaa ici twambiriria o station hara mundu ikirie kura hena woyani wa andu ma gukoma keheo kothi tari na marihi uhoro wa hair dressing na beauty uhoro uterefa kothi cia guteithia yuthi itu muthenya wa rucio gwakorwo kuria wodi ya Wangu na wodi ya Mugairi muthenya wa Wednesday gwakorwo kuria Muraradia ano turia andu mundu aigua thaa ici ri umiro thi haria waikirie kura akura mutho na wodi ya Gaturi ya township na ya Mbiri rucio ni Wangu na Mugairi Wednesday ni kuria Muraradia maheo kothi andu 10 polling center acina andu makiria 700 mako magithomithio uguo ngioka kuria Kiharu no nyende makigraduate uyu magikwenjaga nderu kinyothi waku thame uke wajagirwo Kiharu njagirwo kuria Kiharu yo na gicini ndui nendete nderu icio ithigo ikorwo na goro muno wikire ngari maguta uthie muno tonje yago ku promote andu akuria macina ndimoke na ido birugo kwina andu angwenjo uguo riu nake gicini airitu acio mathomana na kiacio ona mawira ni magwa kinya Limuru tondu ni andu menda ucamba wa kuruta wira na kiyo na kinyongerera kinya guku tauni gatagati kinya horia ngia biashara kinya ida kwa ina ugithita gukura thoko ya Muthurwa ugithi kuria Marigiti ugita andu a Murang'a ni ukura ni gicunje kiega na mekio uguo kuria Kiharu magithomithio moka guku tauni marehe ugi ucio ningi mundu ni ida tathiria kumuruta gicagi ndo kaingi mundu wa form 4 ni nyamu kuruta gicagi no ri wathi wathomithio kothi ya moko woka guku no wona kaundu wa kurehe Nairobi ani uguteithia nitukiri uguo ona korwo bururi na ndio kane tuigirete ndeikie nderetine kuri kaundu ka maketie kairene ka wiki inya ithirete sade ni thia kanitha na kaingi tukoraga wathi kanitha tio irio thomaga wata ikora wa ICK umuthi rucio wata guthika thoreki gwiko PCA tene ndathikagiria mahoya ma merago mahoya ma kirindi gukinya gukerwo andu makumundu agokira na mahoya kinya macaka-ini yenda kuna uhoro wa home sales mundu agokira kuhoithia
na kaija ndo mahoithagia ni andu very spiritual mundu urahota gwitana na iguru tene ne marahoyagira president na makagweta president na letwa kaigua turahoera president Jega na munini wake Gicini ma minister otagiwa president uyu uragweta na munini wake Jega ni hathwekira president ole to indo warasina no for the last 1 month adu me silent uraigua adu makuga ni twahoera bururi witu dikio ni kiki kigiriti adu makaigua kinya gwe wako gwitana na iguru kugweta marito mangi ugitana na iguru gucio ni tukubatara tuyurie gwakinya ha twekora he haritu kinya kugutamuka kwi marito mangi kwi mwathani no kaundu ga kubatara tuyurie iri ga tugucokagia rwe mukaro tutanauma twekora iru tondu hara 2019 kwambiririo ro uguo marakara makaingira andu ngoro magoka methugundite makambia kuma express riu mathiete mara express ukigongona-ini horo wa haria akora andu maratungana andu mena matukuya ungithikinya guku kuhuragwo nyimbo cia miugithi wakinya utuku kuri nyimbo ciikiragwo kuo ukona andu mwaburuka mena kiroho eta andu mara rwimbo rũu rũgĩthira mangĩrwo meke ũndũ mathi meke orio ũguo ngwĩciria nĩtũkũrora matukuya maya na marakara maya maumako mũno makĩria ona marakara na andu kwaga guoya hena kwaga guoya kuronekana kwiho no ndenda twambe tuingire thiini wa ndereti umuthi turanie wewe wa Gathoreki ni ndi wa mutharathara no tondu ngire mwana siasa ri tuli kanitha ciothe na ndori ugo tondu wa riri kanitha wa Catholic no rarutire ndumiriri no rakorwo kiruta ndumiriri ndikeru muno kiumia kiu kihitukite na marakorwo makira mutongoria wa bururi president William Ruto ati maya nimo maundu maria maratungurikia na mao nimo maundu maria turenda ucenjetie muthenya uyu ungi Saturday mutongoria wa bururi nake turamuona kuria Embu ni undu wa bishop uria urakiondiinagwo nyingeira turacoka turamuona o kanitha ungi wa Catholic kuria na kunyingi aranthire na aragikorwo akiheana kagina ta teke twanjiririe na kanitha gucoka uracoka haria wari kana ni andu manogete kana ni atia kuhana thiini wa bururi uyu muno atungatiri a Catholic kanitha ciothe Kenya ni moire ikinya inene muno ni mari na a lot of interest kana ni macangĩire thirikari ĩrĩa ĩkuo gũthurwo tu ni gwatuikaga ni ya mahoya muno na ni yahũra mwena ũrĩa ũngĩ ukaigua makiuga cia uchawi ni maombi mari kanitha-inĩ muno na njoke hau he Joshua sorry uguo ndimutaga mothe tu gutiri undu wangigika munene riu kanitha ni kinyirirwo ni gukorwo ni racoka mwena-ini wa raia kuikia kigo na kuonania ati uguo mekire tuwega Catholic ni gutongoria ratongoria miari iyo no na kinya ndi ari kuria kanitha-ini wa Gikuyu Church of the Torch kanitha wa Kimuri turathiete mathiko ona ndie ndetikia ni kuo ndari kinya umuthi uria muhunjia ucio ahunjirie tundu oigire kanitha he handu ya henirio he handu ya huthirirwo makire andu a maheni thiini wa kanitha kuheni andu riu ha Catholic iroiga ati maheni matiganwo na uri ni raia ithiete kanitha iyo igakorwo ina mathina maingi na no mathina makinya kanitha-ini ni maingi muno umenye Catholic ndina data cia thibitari iria ikoragwo nacio na kliniki na mathukuru ina thina wayo riu ikoretwo ta mathina ma ndwari me Catholic-ini ni Catholic ni hanaga indo nyingi muno koguo mena kaundu monete gacenjetie makona ni kamahatiriria muno riria mona arwaru marokaga magathondekwo na NHIF makainuka hatari undu ungi riu murwaru ukite akeruhe nyamu yukite itagwo SHA thainyanya gatuika chief ni na marito macio mathire maraingira ona riu eretwo SHIF indo na tari state house insurance fund ni tagwera sound
ndira angikoro ene matiuma amenya enye cia haha ndena akigana interest uguo ndiraria tuonao nioka haha andu matire maramenya meaning uguo marekire na maracenjia kaundu karari kanini mundu arakoragwo na kandi ikarugamirira family gutiri mundu utangithie nayo kuroka kuratuika ati ni hari andu mararengwo mbeca ingi ciuke ati irugamirire andu na andu aya me haha tuna wazimia ona unia UDA matutaririe matwire atiriri niki githiite wrong gwatuika mugacenjia kindu ati ino ni ngari ni ya white rucini rwikia ni ya yellow mutiri muragia na agenda tuona mutu ndiaigua riu roima ngaigana no kaithiri na muguri tu muguri urerwo akagure ri ndahetwe resources ya ona thibitari iyo ri mundu erwo ni ngiri ri ndari na resources ikwina mathina maingi muno mekuria ground na gaka ni kahinda kanene muno ga thirikari ino irute hau tuona githomo kia university ndio students ya mwene mahingirirwo kinya kuria makomaga andu aya ndiaigua nigetha tugithie Joshua kana hemwe simio ari ndiaigua ni haria tukimeka kigerio ni moigire ithuĩ nĩ twĩkũmbũkia ndege piũ ndiĩ kamekĩirwo nĩ pilot warĩ na thutha akĩmekĩra kĩgerio makĩhĩtũka no rĩo mathonyire ndege-inĩ ta makona ndĩrĩ yaruruma ona kũruruma ona ndĩrĩ eka ũndũ rĩu ũcio nĩguo thĩna mũnene ũngĩigua kanitha ĩkĩaria nĩ tũranindi mahoya no above all peace thayũ nĩguo twĩna thayũ na nĩguo tũkwenda. Mheshimiwa, karibu sana. Tegeithia erori rũcinĩ rũrũ ndakuona ũrarĩ no no tuhecia Embu na Jona Kajiado kuria PCA karibu sana bogeithie roreri rũcinĩ rũrũ mbere ngeithie aikari ma Kenya county na makiria mwiroreri wa Inoro haria yaruma na njuge no me ani nguthekaga hindiria ngĩigua gũgĩtarĩrio ati ona ndege tirĩ raruruma nĩ ũndũ ngwĩciria aingi aitu aria macagurirwo na kiama kia UDA kana muungano wa Kenya Kwanza Coalition ona ithuĩ nĩ tũrakinyire handu turambia kuyuria ciuria turarigwo niki maundu mareko ria mareko Mike Jenga system upgrade ya NHIF yabataraga ngwĩciria kindu milioni 700 system upgrade ya NHIF na NHIF nĩ yarutaga wĩra wega system ĩno njeru ĩno eretwo SHA SHIF ĩrarĩire kana ĩraria makiria ma bilioni 100 bilioni cia Wanjiku koguo Wanjiku taxpayers money either tukove nyondo na twakova Wanjiku no ekuriha kana cikoro ciatinio kuma taxes cia Wanjiku iria arihaga directly kana indirectly no karigo niki maundu mareko uguo mareko kana hihi no korwo ni mundu kana andu maragietherwo biashara ni undu angikoro system upgrade ya kindu kiria kiratutwarithagia wega ku upgrade na guthondeko irabataraga mbeca nini gukira system jeru undu ungi system eno njeru contractor augire egukoro egiteki miaka ere setting up na guthondeka ningene eno ne ya SHIF na SHA ningereu nitwero ni aingiro riri na ni ambiriria kuruta wira kugu no NHIF iraruta the same system ira yahuthiragwo hindi ya NHIF ni undu angikoro eno iratekaga miaka eri netire iragithondeko niri kuturahuthira Mike Jenga kugu ni mahitia muno hindi ria ta thirikari twaga gwiciria uhoro wa needs cia Wanjiku directly ni uraiguire kuria Embu president andu makinegena hindi ria arageririe kumera uhoro wa universal healthcare na SHA na SHIF ni uraiguire makinegena hindi ria aramera uhoro wa housing ni Mike Jenga ngwire ni ndaungite mkono muno uhoro wa housing ni ndeciragia ciguka kuheo andu aria matari na haguikara kana aria twitaga IDPs kana andu aria no korwo hihi matehotete no Mike by the time uranjira nyumba irendio makiria ma milioni 1.5 inge milioni 2 iria riuga family kangigeikara kana 2.5 I mean Wanjiku nginyonge mwira angikorwo igana ria mutu ni thina ri uramugwetera maundu ma milioni 2.5 arute ku tarike guria na ujitikirie tondu we thiini wa bunge na wingi wa kura na kiama kia UDA kiama kia UDA mukiingira game plan yanyu yari ki riria muikaraga thi na mheshimiwa president riria muikaraga thi mukavanga wira
na mugaikara thĩ na mukabanga nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkuoya gĩtĩ gĩkĩ na nĩ tũkuoya thirikari ĩno mwabangaga mugeka atĩa? Wa mbere njuge kwĩna kĩndũ twetaga the plan kana muvango wa maundu maria tugukorwo tuki implement na agenda iria twari nayo ni bottom up agenda ya kuhakikisha ati mundu ri haria mashinani Wanjiku the common Wanjiku ni arakorwo akibenefit kuma thirikari-ini na twatagetaga maundu mana very important kwari na githomo kwari na healthcare universal health coverage is a very good concept ni concept jiga muno Mike no hindi iria twahitukia guku bunge na mbeca ciekiro no Wanjiku athi haria thibitari ona Panado level 5 hospital ndungiheo kavuku urero thiugure then the concept no way on paper no kuria ground itira translate na nikio rona thirikari itu ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiona mathina maya kuma kuri Wanjiku na igokiriro nginya ni makanitha mari ma mbere kumi support ni undu translation ya maundu maria turera andu goko ground matire kuo nitangwirage aya kwina universal health coverage mwathi kuria thibitari ni muguthondeko vure muheo ndawa na muinuke kugu nikioro na nginya andu makinegenera president ni maramenya atiriri maundu maria uratwira ri goko ground matire kuo kwina ndo wa housing uria tugite wari one of the key agendas ya thirikari ya Kenya Kwanza na otoria ni ndauga ni ndeciragia nyumba icio ikuheo andu aria matari na wikaro ni undu mugunda ni wa thirikari besa ni iratinio kuma kuri taxpayer gwaka riu ni turaigua nginya ndeto cia ati kwina mugunda wa thirikari urahuthirito gukova roni 1.9 billion by a private developer hau ngwiciria niho maundu marahingicanira na andu tanie ni undu ti mundu othe akiri UDA athuritwo na UDA kana Kenya Kwanza arakiona mahitia andu tani ngamba ngecoka meciria-ini makwa na ngeyuria atiriri maundu kwerie uria tweraga Wanjiku niguo tugwika ri ni marathie wega ni undu uria ndirona gukihanika ri no uria ndiraigua Wanjiku wa Kenya kaunti ya Kinjira ri ndona matirathie wega na ni waigua ni atariria uga atiriri ona mutu na ngwiciria andu ngwiciria ni mari ma ku understand skills ya economy ugakora ati mutu ona ngiuma ciringi 100 mutu by the way kana thogora wa indo ti thogora mostly ni affordability kana andu kwina saturation ya mbesa uhoti wa kugura mutu ucio na no ume ciringi 5 no andu macinani ona ciringi 5 matingihota guciona koguo ni to vatie twicirie ta thirikari miaka eno etigarite ri niki tungika tucenjie maundu na tuhakikishe ati nima uria twereire Wanjiku wira ni turamurutira ndori ugo tondu Joshua wathikiriria na ru turaria gutire gitonga na gutire mutheni mundu wothe araigwe mukinye ngingo wathikiriria nkio igo ndoria mweshimwa thirikari ino yendaga atia maundu maria mari ho na we ni ukurikana Joshua toikarire nae haha uguo nie na ihura tugithime githina na guku no muoka na twaikara na mugatwira agenda iria UDA inayo o we no wacoka watwira riu tikwega thank you na ona itaraba gucokia kĩũria kĩu kuna ũrikĩru kĩnyambe ngũhutĩria ro hau mũndũ akiumĩra gũthurana aneagwo ballot ithathatũ ya MCA MP women rep senator governor na president no kũhotekeke niĩ ndekĩrĩte yellow nĩ tondũ harĩ na kura harĩ icio ithathatũ harĩ igĩrĩ kana ithatũ ndora nĩ cibatie gũcinda ndarora capability na for example nĩ ndekire ũguo nĩ ũndũ wa kura ya governor kuria Murang'a na ndigwiciria na matura macio ndagweta ma Murang'a ndamamenyire hindi iyo tuguthiururuka kura wenge atumaga njikire yeru ni kura ya MP wa kuria Kiharu na ni ndigwiciria kura icio ciere ni cikuithitie aiko kura icio ingi ni ciina thina Wanjiku ni akajaji no ndungiuga ndoikeirie tauga kunyitana gwakwa na UDA ndakuhe ititura cigana na ndakwira angipoingi ciina thina Wanjiku ni ageka atia agatua cira ngeiguire thirikari ino tha tondu nginya riu no miruga haria no watua tu no you see jenga mundu angikora we smart ri ugure we smart maybe ni taidona ni smart ringi igoti ni ngego cenjie kana ringi ni sati dona ni smart so tikuruga twauga o mundu kuri kiria onire o toria citinia ino mu na ibindi nyingi no mundu kuri kiria ungimuria ni kiwendete muno nyendete giki riu ni ndendete kura ya governor na kura ya MP no ujurie kanitha uranegena niki twambe tuge ni twahitirie gutwara siasa kigongona-ini
he gavana wale wa Murang'a former Tawairia Wairia wegutetie maundu make maingi muno ri gwi kaundu ndamuhereire gitio campaign ciake angitara maita maria thire kuhoya kura kanitha-ini no komatingikinya meri haria thomaga haha kanitha wi haha ukiambatana Gatanga okaga Sunday gaikara haria thutha na ciana ciake ndari kongireza akathoma kanitha ta musirika arikia akauma tonyo ikuri aricemania na Wanjiku na nikio juga going forward nitwegeirwo giko andura ngwenda kwaria nao biu ni rameka kanitha-ini reke ndimeterera hau gate ya kanitha mauma kanitha nigetha kanitha tige kuigwa riu ina ruo na nikio raigwa makiumira makiaria makigeria gwetheria nigetha blame ino ya inigena riri matige gukua blame na kanitha raria niki ometa andu agathorekire mathiaga umburi kwi maundu acirika meraga father materaga andu aria angi tutie father athiite akerwo atia no ko father ni athiite akerwo ni ndarire wiki imwe no ko father ni athiite akerwo ndahurwo ni muthuri wakwa tondu ndinaruga na gutiragia kuruga tumathira tugoka kanitha icio cio ciina mathibitari PCA ni mari thibitari Catholic mari thibitari SK ni moe mirihire uri hana na ndigwiciria ni makenaga riria mundu oka wero nduguthondekwo na thibitari ni ya kanitha tondu no egutitio uheani wa tungati wa urigitani hena ungai utuiguite kanitha ni wa kanitha no ni muiga ni mwera murwaru athie tondu ndaguthondekwo mathukuru no ko rege thukuru ira cia makanitha mange kamathagu mawone maramenya for the first time ni twahinga mwaka twina mathire maingi muno mari aciari matahotete kuriha na tutire twa cross mwaka na mathire maya ogwo aiko kuri andu mara feel pain directly rira economy yathuka kanitha no feel kanitha no ikureria kwina bia tondu andu muico wa mweri ni marihaga 10% angiko muroyaga 10% ya milioni 10 sa mweri umwe milioni 1 mukiuria why ira imply muno andu matina thukuma so kanitha mugambo cio wa kanitha no wagirwo uthikiririo critically utakomba kuhura BBI hindi na yendagio ri andu maugaga atiriri ona korwo kwina tundu twega ri aria maramiendia ri the message ni arusite kindu gitagwo credibility na believability riu ni twagirwo tuuria atiriri riria turaria njira ya thirikari ri ni turusite believability gwitikika ugwo ndirauga ri Wanjiku no wanjitikie na ngikorwo Dethi manyone Wanjiku ni arusite kunjitikia ri menye ogwo ngwenda kuga wagirwo kugwo ni mundu ungi uria Wanjiku atari ararus gwitikia ikazonyitana ni ta muhunjia ko ni arahunjia horo wa guthi iguru andu mabirie kuona ti ta muhonoku biu riu na gitando mahonoke ni makoligu ai ngukonoka atia au no tukinyite na niguo twayo twikuria atiriri angikorwo Wanjiku ni akuhota kumira president akiaria anugune maybe ni message ti the message ogwo this same message no tuminegere mundu ungi amiendie net itikirike na nikio ndakwira watho bahitukirio last year mwecimu ari ha last year for a whole year gutire mundu wa take initiative ya gutariria Wanjiku reke kwira ndametagwo community health worker nditha ici watho wacenjirio ukimeta atia andu acio na mangihuthwo kura matura-ini mwaka ucio mugima urare muiganu mathi at the village level na mataririe Wanjiku uhoro wa October 1 turaruga gutuika ki na Wanjiku anyite no ru yatuika tare breaking news no toria twahitukirie CBC tene muno tukiuga ni kuri thomagwo kinya grade ageka grade 6 akakigaranio alafu grade 7 8 9 no o mwaka tukoragwo na kihahuka tari twina kihahuka grade 9 yiko irathi ni irekire no twina kahinda ka miaka makiria mugwanja o twetereire so uri ungijuria thirikari no itu ndakwa ni tondu ndakimikirie kura na ihoya riakwa ni ati miaka ino iri itigarite ni makuhe gitumi kiega ya 2027 gukarungamana njikire o kana ni yero kana ni green kana ni red na njuge tusagurwo thirikari ino no tunaira wa kuruta na ngora tucoka hara 2022 mwai wa Kibaki akio ya thirikari andu makwite mwihoko o toria kuhana thaisi farafara se yurite pothole o toria thaisi kuhana marima ni maingi muno kinyani ndiukara ni kwali na kaburi ni ithondeka ngari iyo iroka Kenya yako ithondeketwo cia kuhura marima specifically cia kuhura marima marima ni maingi muno tondu barabara ile ngi ciathondeketwo mwai wa Kibaki cia bilie kwambuka time kahinda karia president William Ruto ekora hena mathina moka by time na mangi makwire mekora me by default ina mangi maguthondekwo ni mundu ta mundu wethondeka mathina ndakura horo wa barabara pothole tondu barabara ya miaka 10 riu ndikiambiririe we ntia gutikire no horo ucio wa githomo
CBC ndira kwa hende yake ko implement na ke eyongerero ngi wa gucenjia model ya university ubona thina wa CBC wongerero ngi kwina uhoro wa university health care na ni twongerero ngi uhoro wa gusafety mathina macio mekora mwihoko wakua tahara Kibaki akwa ile thirikari Kibaki akiri atia amenyire ona ingia kanyumba na menya Kibaki ni akire nyumba kinya kama ko jiborithi ngi hau na Central Police nyumba icio ciakirwo moi wa Kibaki ona na magithi kinya kibira ni ukuririkana na maka nyumba na Raila Odinga prime minister no amenyire ona ingia kanyumba andu aya matige feel no kinya ni balance giaka na kanyamu kara karaingira muhuko directly ogwo ungeta kuwini Wanjiku back no wambe weke mathabu makanyamu kara karaingira muhuko directly kanyamu ka Wanjiku kageraga ku kageraga iria-ini iria ni kinya ciringi 100 kageraga kahua-ini kahua ni kari wega kageraga macani-ini kageraga urimi-ini wa igwa kageraga uhuri-ini wa biashara tondu ndaigua January kaiyara-ini maraingira kinya thimu-ini no igo no gukora uramukora ogwo thirikari yagirwo ikare thi ena mubango umwe tu wa kumenya kagina karia karaingira muhuko wa Wanjiku tugukongerera atia full stop go example ngirikia nigetha mweci mwanake atwire hale makenji hena nyumba irakwo ni thirikari guoko gwaku kwa left na ni project yake 2 milioni 300 mwena uyu ungi hena handu mugunda wa Delmonte wokire gwe thirikari urakirwo thibitari ni gavana wa Murang'a thibitari ya county ungimirora ri ndigucia ni yanga kindu ya milioni 10 uria the structure uria ka ihana tondu na ivando ngimiona wega no nyumba ni ciambathite ni uraciona no ungiuria Wanjiku kinya aya aikaria Kirinyaga magukwira hena thibitari haria makenji no matirona nyumba ndwana disconnect the value ya nyumba ni milioni 400 Wanjiku ndanona value ya thibitari ino ya kuhaha ni milioni 10 Wanjiku niona ngwira kangi ungiuria mundu uririkana mwai wa Kibaki niki akwira agetwakiire thika super highway maundu macio mangi mothe ukamengutia nikia super highway tondu ragirwo ni andu aingi ungiuria mundu Uhuru wa Kenyatta ungimuririkana naki aragitwakiire express highway ogwo William Ruto president ni agirirwo na ndara maramuteithiriria mamenye ni kurendekana kaundu ga guhutia Wanjiku muingi kiumwe na project iyo rekwo miaka ino itigarite ya best spread across andu aingi unginyita barabara ya Keno umitue duo guthi Murang'a tauni ndirabatara nyumba makenji muikari wa Murang'a na thirikari na ruta wira unginyita barabara ya Makutano umitue duo guthi Embu urorete Meru muikari wa Meru na Embu na Kirinyaga ni macoka thirikari-ini unginyita hale ya Marwa umiroretie Nyanyuki muikari wa Laikipia ni anyita mbeca ici iratinio infrastructure iretwo housing levy niguo mamiti ona kama mugethi bunge mucenjia watho mumite infrastructure levy itikirio kinya mbeca icio kuoyo cia kibarabara tondu ni mwagitutinia mwena bilioni makiria maigana handu hasiga ikara giteire gwaka nyumba na Wanjiku ndara agikwara valio farari mumite infrastructure levy ya kibarabara igiteithia Wanjiku mundu gwetwo gicini inyui mutingeruta horo-ini o ODM mwe thirikari-ini gatagati ka ona wa kahinda gaka titwe thirikari-ini aya kai matoi na inyui thirikari tondu Jose ni aria muno ati matio uria twameraga tukamera uria kuhana marima macio Joshua wa gweta thikũ ici mundu akiheo barabara he contract ya negotiatagwo PBC performance based contract cia cikaheo maintenance kinya Thika Road ndungiona karima marima maya urona riu maiyurite guku ni kuonania gutiri mbeca igairwo contractors ya guthondeka kana magathondeka makaga kurihwo andu a me thirikari-ini ti ati ni ageni ti ati moimite Uganda ati mari thukuru kana India mari thirikari-ini miaka 10 ni moi mathina ma Wanjiku na Wanjiku ona ndakiguire he andu mwathi na ugugicagi moigaga mama Mbogua na makoiga mama Mboga koguo maragia horo wa Mbogua ti mama Mboga maundu maya Joshua watariria ni mumwohetwo kura namo ni mwerite Wanjiku ati ni mekuheo fund ya 90 billion 50 billion ati mundu ndakanage na thina riu mwathondekire nyamu yetagwo hasura fund nyamu ati mundu aragara-ini thiku igiri kana ukahura thimu ukaregister ukaheo matano ndiagura ciarirwo nyama na njohi uhoro ucio uriganire tumuiga mekuheo 5,000 makio ciringi 500 maundu maria Wanjiku endaga ri ni hariirie na nomo ogwo njoke hau ya Kibaki okire akiuga free primary education
na thikũ ithatũ athurirwo Monday, Friday agĩthondeka cabinet Thursday, Friday akĩra Saitoti Monday ciana nĩ cithiĩ thukuru. Kinya Creighton okire kinya Kenya kuona mũndũ ũcio waheana gĩthomo gĩa buri. Nĩ mũtwagĩire bata Joshua tũmũkĩrĩro thirikari na mwecimu nĩ mwathire gũtara ng'ombe rĩu ng'ombe nĩ milioni 20 ona nĩcio mwena bata nacio atĩ ithecwo njanjo ti ciana cia thukuru rĩu mwĩ ng'ombe-inĩ ng'ombe mwaciũria kĩ na nĩguo mathĩna maingĩhire ma ciana icio cirathiĩ thukuru nĩ ndwaru oguo atungatĩri a kanitha maratwĩra na ndoigĩte ngoka ngoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa maroire thirikari-inĩ marĩ hori na nĩ moigaga atĩ Uhuru atiga irima iriku rĩ Gaceri kaĩ mwagire tĩri na ndwagĩikagio haraihu mũthike irima rĩu ĩtũ mwakĩrĩ okuo maũndũ maya tũrerwo rĩ marĩ thukuru andũ tarĩu mũndũ njũĩ ũrutĩte wĩra nĩ Ndĩndĩ Nyoro Ndĩndĩ Nyoro na nĩ athiaga gĩcagi kwao na gũtirĩ mũndũ mũragia nĩkĩo ũraigua na miradi aya mangĩ mathikinyaga Gaceri ngũciara nĩ gũthiaga aya mangĩ MP mũndũ ararutĩra wĩra Nairobi tondũ nĩ ahĩtĩirie andũ a gĩcagi athire kuona andũ a gĩcagi tarĩ ngombo ciake atĩ mũrathurire MP ũngĩarekaga campaign na pro box ya gũkombora akĩnina mĩeri 3 atĩ kĩharo ukona thigari atĩ aroka na helicopter atĩ imana na igũrũ ta Ngai na nĩ mũndũ mũroĩ thĩna wake agoka kuonia andũ a gĩcagi gĩtĩ kĩu kĩa MP kĩna bata mũno nĩkĩo ũrona andũ othe maroiga atĩ niĩ kaba nduĩkĩte kĩ kaba nduĩkĩte MP to mũndũ nĩ aragĩtoka na ihenya theme ya MP gũthura nĩ eke maũndũ ma Wanjikũ na maũndũ ti maingĩ maũndũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa mũikarĩre na gĩthomo ona nderagio maũndũ maingĩ na he njĩra twakĩte Makenji ĩrĩa ya rũbori ĩrĩa ya gwakwo na moko nĩ andũ icio ciarehetwo cia kũnyihia crime tondũ rĩrĩa mwĩra andũ harĩa barabara ĩrakwo na moko rĩ magoka makandĩkwo wĩra ũkona mũndũ nĩ agũraga cati nĩ anyua kacohi kena bata na akainũka tondũ nĩ akaroka we crime yagũire na 70% tondũ andũ acio a gĩcagi-inĩ mena wĩra mararuta mũtu ũcio ũrerwo ona ũngiuma bote ona ndakĩona mũkawa ũngĩ na hakĩara ndigũtinda ngĩũgweta ugĩte ũrĩe kĩrĩa ũkwenda nĩ 5,000 kinya mũkawa ũcio mũnene rĩu mũkawa woete concept ya mbucĩrĩ cia gĩcagi atĩ ũratonya andũ wĩna kĩbaũ ũrĩa mũtura ũnyue thubu na wetaĩri rĩu nginya mĩkawa ĩno mĩnene ĩhana ĩyoete concept ya na kũu gĩcagi tondũ mawĩra nĩ magĩte Gaceri gũtirĩ ũndũ mũrekire na nĩ muonire inegene rĩu rĩarĩ kũrĩa Embu tondũ he inegene rĩngĩ ndonete rĩokire kũrĩa Soi president mathiĩte na Susan Kĩhĩka kũrũnji barabara governor akiugĩrĩrio mũno magĩthiĩ Bomet gũkiugĩrĩrio magĩũka Kiambu kũroigĩrĩrio president hau magĩthiĩ Meru kinya kũndũ president uga nita stakinyi kwa Mungu kaũndũ kau gagĩũka nĩ mbara yokaga ĩrĩa ĩroimĩrĩire June na Gen Z marakara macio maraingĩra ĩno ĩrarĩ Embu rĩ ĩrĩa okĩrĩkanĩro-inĩ atĩ waku ndigiri ya ngũria atĩrĩrĩ wangũthĩra ki rĩa mbere nĩkĩ ũnjũragia ngũrutĩire wĩra ũguo mĩaka na makandigirie ngĩaria ngũrutĩire wĩra mĩaka yothe na nĩ wangũtha gĩko kĩa andũ a Embu kĩ Bible-inĩ andũ aya makwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega to ithuĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ũroiga nĩ ũtũthondekete nĩ tũrĩ ahonu na tũrĩ arwaru ũroiga nĩ tũrakĩrwo nyũmba na tũtiraciona ta icio ya nyũmba rĩ niĩ ndiĩ ndamĩtĩkia tondũ ũngĩthi kwa nyuma Mũto ũthi Ngeca ũthi Kĩrĩnyaga thita cia ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũraraga nja nyũmba ti priority ta nyũmba ciakĩtwo gĩcagi gũtirĩ mũndũ wĩna bata nacio ta andũ mone mawĩra ma kũruta ũguo Joshua mareka na Ndĩndĩ Nyoro tareke tuigue Gaceri kũrĩa ground feeling ya ground ĩrarĩ rĩkũ tondũ nĩ ndronire ndũmĩrĩri ĩrarutirwo nĩ governor Cecily arauga acio nĩ andũ maratũmĩtwo moke maugĩrĩrie atĩ acio ti andũ a Embu icio nĩ goons iratũmĩtwo
cioke ciugiririe ta tuhe feeling ya kuria Embu tondu rari kuo na tutware nyingi ona kuria murarira andu mahana atia wa mbere Mike gwiciria ningwenda kwira gavana ndio ino korwo agithuriro ni andu matari ya Embu ni undu nie kuringana na woni wakwa no menya Embu na Kirinyaga ni yakaine kuringana na woni wakwa andu acio marari ya Embu ni undu kurari na makiria mandu ngiri kibao Mike Jenga na tuya ha TV ni ri andu ngiri kibao tanjuria atiriri angikorwo matirari ma Embu onge marehere kai magiukire magoro kai maraire magio you know na ngwiciria okoro kwina mahitia thirikari ino ereka na nie nenjirite president ni kwaga guthikiriria Wanjiku na gwiciria ati ti Wanjiku uraria ni andu marihito moke manegene hindiria ta mwana siasa ndingithie Kirinyaga county ngore mucemanio wa andu 5,000 andu othe acio 5,000 ni undu mugambo ucio uraiguikaga ginya deretine na nenda-ini social media kuringana na video iria iroiro ni ukuigua ucio ti mugambo wa andu eri kana 10 kana kivao ona kana 1,000 ni undu angikorwo wina crowd ya andu 1,000 kivao getha mugambo iguike ni kumaanisha andu acio marari more than 80% na ni uraiguire mugambo ucio turawitaga uria ni ndingiwita na githu deafening yani urari wari mururumo wa andu mataraneirie andu matavangite na kona-ini ciothe angikorwo gavana wa Embu no arugame na ariria andu a Embu na ugia cio matirari andu a Embu ndio no akimuthurire ni undu ni no make ta muikari wa Kirinyaga county na njire wana siasa tutige mutugo wa gukorwo in denial wathi thibitari na nie Mike ni thiete level 5 hospital ya Kirinyaga county ire yakirwo ni gavana witu Anne Mumbi wa iguru ndathire na nie ni ndawa ndatumiro ngure haunja ni ndo I also wanted to experience uria Wanjiku wa Kirinyaga aiguaga ungithie thaici Mike Jenga gutikoragwo ndawa andu kwa matingiko x-ray ni undu gutire na infrastructure ya go support kendo giki tureta universal health coverage ugu ni Wanjiku murakaru na Wanjiku wa Kirinyaga akiona thina wa Embu ni arona thina wa Bomet ni arona thina ona wa Kisumu ni undu ndongithutukania implementation angikorwo etirahanika Kirinyaga ona Githumo ona Mwambatha noguo kuhana na public health care system itu ni tukwenda tuicirie na tuvange wega getha tutikanone maundu ta maria tuonire June 25 ni undu Wanjiku ni muno wa mbere ni arari ha taxes ni aratinio mbeca koguo ndari na kanyamu muhuko andu maugaga ati no andu aria mandike hihi no korwo marakiriha SHA formal employment na makariha housing levy no ukaririkana atiriri andu aria me Nairobi ni mo mararora aciari gicagi wina muciari no korwo akoragwo na murimo wa sukari wina muciari no korwo akoragwo na high blood pressure athi thibitari SHA na SHIF tiraruta wira koguo ni we ukuvatara urute kanyamu weki atia umuhure njeki athie gutire na x-ray ni we ukuvatara urute kanyamu athie ahuriro echo x-ray tathaici thibitari most public hospitals just opposite no karora ni undu no guona Kirinyaga county kuhana most public hospitals ici nene cia level 5 na 4 ugukora opposite kwina tu chemist na kwina hari andu matumago mahuro mbisa you know yani ni turenda kuyira Wanjiku muno tugakorwo nginya kiria gigiake tutirenda kumunengera and it is unfortunate na nikio nie wa mbere ngwiciria nguregana hanini no ria mheshimiwa wa kuria Murang'a ugire ati kanitha ndubati gukorwo ugika siasa turikane kanitha miaka ya 1994 nimo maroereire multipartyism kanitha ukoretwo mugambo munene muno in shaping democracy in this nation na hindiria kanitha ugakira niko nino tukanino turikane bunge thaici ni njoe ni executive no kanitha tigwo atukinyia haha tondu ariri mutiatiraga niguo atukinyia makanitha maya niguo atukinyia no rikane twagaga gutira ni undu hindiria President William Samoei Ruto etagia giti no rikane mari na ngucanio na President Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo avenue yake iria yari accessible ni undu micemanio no aririkana kwari na nginya notithia gukanja micemanio public rallies no nginya wetie no nginya menyithanie ni ureka public rally ndungithie tu
na thirikari nä regete na wike a public rally nä nä gukorwo mugaru na watho koguo President William Samoei Ruto ngwiciria the best avenue rio nä kwariria makanitha-inä nä kä orora kanitha kiaria nä undu wa riri imagine Mike Jenga kono makire imagikire kaya andu makiendaga atia kanitha ririkana ni mahunjagiria andu aya o Sunday koguo ni moy mathina ma ciana cia university iria ciari marauga citire thukuru citire na hagukoma ni undu model funding ino twarehire ina mathina na matire marekiriro mbeca account-ini ciao ona kwina ciana nyingi cia university itakuhota gwika kigeranio turikane tha ici kwina lecturers yani maundu maria marahanika ndigwiciria kanitha ningira hotire gukira ni undu angiko nimo maturehire hari ni wega gutwira atiriri aca ni tuona ni twahitirie ona mundu ndakingira gakihiko agaikara thuku thate akona we guku guku ni ngwonera thina ko ne kunyambiririe kwibanga koguo ni wega kanitha ikoragwo na murugamo na mugambo no koro hihi kanitha uria ndengiuga no koro yahitirie ni kuorota le kututhure thirikari ino ni undu ni kwagirwo gukorwo na a neutral stance kana handu kanitha irenda kana iretikiria mundu wothe guka kwendia agenda yake na kwenderia andu arafu kanitha ikareke andu enyewe matue itua no hindiria kanitha yona thirikari ikihitia kanitha no nginya yari no tugaga the church is the conscience of the people nio thamiri ya ruriri kana Kenya itu koguo kanitha ni batie kwaria na kanitha ni koretwo ikiaria kuma nginya hindi ya Kenyatta hindi ya Moi hindi ya marugerera kinya amwe makiurago ni thirikari ya President Moi so it has cost the church even their life kwaririria na gutetera mu Kenya na at the end of the day ni otoria ndauga mahunjagiria mu Kenya o Sunday koguo no nginya makoro makihutio there would be mangikoro maria andu very unfeeling na inhumane kwaga kuruta murugamo na mundu uyu ni wo monaga o Sunday ithuĩ rimwe kaingi Kirinyaga ni county nene koguo no ukore muhunjia wakwa no ukoro ni arageria andu akwa makiria gukira niyo tagaceri na muracokire murokera o hanini Joshua muracokire murokera o ateti abunge mtongoretio ni speaker wanyu deputy speaker uria we haria panel ni mundu gwetwo lady Gladys Shulei mauga hapana kanitha ona ndiagirwo ni kwaria kanitha ni ndeto iriku icio iratohe guku cia kuga ati gutiri undu mutongoria wa bururi areka ni tukuingira hau tondu no nginya aturania atiriri then inyui na inyui tondu turona mwe gruvu turonire gruvu imwe ikarite mwena uria na deputy president asoka turona gruvu ingi mwena uria na president numo gwitwira ni atia mureka ucokia rui ruru bukalo undu witwo Joshua tugithia na mbere ni ndenda muno tudicaife kana tukere uria turonire kuria gaceri marari president wa kana Uhuru Kenyatta araingirire president na munini wake maikarite thi aramagaithia kana tiguo orokire maikarite thi aramagaithia na arauma tene auga ni manegena ma thiko ici ndirakurunga ara korire arakinyire kwanjitio mamuona mararuga mothe tacokera kurugama ni mararugamirio ni njwe mase ni gututhakira ni gututhakira ona hau ni hode hau na clip yo ni ndenda turore na ni muthuri ngwiciria uri tereirwo muno thiini wa bururi uyu andu maigue mugambo wake no uri twira nyingi tondu urakire kuo okira kwaria kurahanire atia na ngwenda kwamba gutheria kwina undu mheshimiwa wa Murang'a ugire thina Mike T Messenger ni undu maundu ma universal health coverage na maundu ma housing ti ati ni president yura maria ati mangiario no koro hihi ni ndende nyoro no agithikiririo kana mundu ngi tofauti thina witu kana wa Wanjiku na implementation maundu maya matira translate ground koguo na mangioka mario ni muraika na kuria ngiraundi Wanjiku agithivitari oi ati gutire na ndawa nginya Panado niguo manjiraga Kirinyaga county oi ona kavuku karega kwandika no utumiro ja matire na kandi iria wathi thivitari uhia ugetha wandikiro diagnosis na maundu macio mangi nayo data koguo thina nie kuringana na woni wakwa Wanjiku ena thina ni undu ti messenger
ati gungicenjia mundu ngioke ariririe ndumiriri no no ametikie thina ni ati maundu maya ndaramona ground ni magi translate nitangwire maika hena thimu no thimu yo nduramiona koguo ngwiciria ta thirikari ni tuvatie tukira Wanjiku maundu tuhakikishe atiriri maundu macio ni marakinyanira Wanjiku athie thibitari ni arathondeko ni arona ndawa na kainuka muci ati ni ndumiriri na mutwari wa ndumiriri yo ni o matarendu ngwiciria ni kwamba kuruga mwecimu wa nini ndinauga kanitha atongoria kanitha matikarie ni thina wakwa ni riria ndi Joshua ati the platform ri ngihuthira gwetha kura ni kigongona kia mwathani so ndahenanirie kanitha-ini haria ndahenanirie ona tugithoma kirikaniro igwa Jesu akiringa kiama kana ya Galili haria wikiirio ndu ucio hena bata muno ni uru muno gukeragwo Joshua aheranirie kanitha-ini iyo no thina wakwa reke kwirwo Gaceri ri ahenanirie kiharo kia Wang'uru no ti Wang'uru ACK iyo ni tofauti reke muteti ahenanirie kiharo-ini nigetha twegutie kanitha tari senior accident the political accident that happened kanitha-ini that was my only problem. Number 2 how communication gari oro credibility kana believability ucio rauga ni Wanjiku akinyite handu atiriri ino niyo ni ready for example no Joshua ngimwira ni ready ndangitikia no ni ready so ona no ndenda kuigwa Joshua kimwira ni ready au no tuli no ndauga atiriri tondu twi already tumene NHIF kuma October twino January tuticoka na thutha angikonera wakiri irabatara gutaririo ikiwaka uguo urauga o ni athi thibitari ni athondekwo andu acio mararia ri taru haha muthenya wa ira kiririmbiri marena muthuri ndathikiriria kiwatirire nie ndwarire murwaru thibitari yaga kuruta wira ndaform WhatsApp group twacanga mbeca ici kiroko gwathondekwo nie muciari wakwa arathia kugira ndawa na NHIF yarogeno agithia kiaga ndawa ngiriha riu turabatara mundu ucio keugia tiriri muciari wakwa ni athire thibitari na SHA na araheo utungata na arainuka ucio ngina keugia tiri ndi muira riu mundu tugwitikia tondu tugwa ni raruta wira no tutiwe ni hairutire wira ri iyo ni ratuika problem ndika twanyita na hau hemo muthurite ramekia koragwo kuria Murang'a anjira ati no wajiraga no ti kunjira atajiraga kiria angikorwo ni anjirire kirahana haria ingiona ni ringi dia muthikiririe wega ni haria anjirite ati tutira define bottom anjirite ni murakiwa ni bottom up no mutira define how bottom wiha urikuwayo maybe no ngitikiria atiriri ati the bottom twaugaga ri haria twakorire thirikari yo ngienjete ri ndiakinyite bottom ira twendaga riu tukiuga twambe turikarike mwambe murikariki nigetha tukinyie bottom ira twaugaga tondu it was not defined riu tukihopu miaka iri ni twakienja kinya haria twakinyagia riu muthingi ni mwenjere riu tukihopu ni guka up rira twanyita na njire bona gicini ringi thirikari yo yahandicikithie njire wega riu ni miaka iri ringi ria ya gukenja wega nigetha ona muramakia ni kuga ati mwina ndawa mwiraga ndawa kwa udie nugo tha unginya ngure ngure gathina karia keho ni tugwa thina ti bei this communication drauga the believability of the communication message yo rauga mutu nima ni ugwite kuma haria wari no ni ndauga ni ugwite ri Wanjiku akanuguna uguo thina na ti kugwa thina ni Wanjiku ri kiu kiagwa ri ndari na kio gia kugura ni thina akiona ungegwo kinye 40 ri mundu ra communicate wagairwo kuria atiriri Wanjiku ena 40 icio nigetha ukeugia atiriri inyu wothe mwina mbeca muhuko ri ugura imutu ni igana purchasing power uhoti wa kugura ni turenda kuhuthia muno kiu kingi twina kio uhoro wa ku blame ati Joshua aruta woni wake tukahura Joshua tareke nguhe ngerekano imwe hindi ya BBI ni ndekorete ndi micemani-ini fulani yabanga uhoro wa BBI hindi mwe kaita kagwathiete na mbere Moses Kuria akiuga ati BBI ira propose a double decker parliament ati ukona bunge ga 600 na kwi formula huthagira no kona ni tithero gwa ikaingira uguo riu twi mukawa-ini mwe tugigithomithio uri ati formula ya Moses Kuria ti factual kwika formula kage kahuthirirwo ni wa presentaga na tondu ithuothe aria mari mucemani ucio mathomithio nigetha mahote gutariria andu uria BBI njega ri ngiona ndinaigua wega ngioya guoko ngikiuria riu ndoririe kiuria atiriri tondu formula ya Moses Kuria irarehe makiria 600 ri neno yaku yarehe 300 I think masi history
neno yaku tinyandike thiini wa BBI ri Wanjikwa kujitikia kiange mwira ati ino ni ekahuthika tia Moses Kuria mucemanio kiugwo imeni ndari murute WhatsApp group ire ya formatwo ya gutariria horo ucio toreroria kiuria no kone atikite imiuria atiriri ni atia Joshua kwendaga kuga toro point yari atiriri formula no rakirehe ri igikirwo BBI nigethe ikorwo niyo tutige ku open up kiundu kia egio yothe look what is happening is that turarekereria to communicate twikia kihoro ro uguo gitari gicunge turarekereria mundu ungi wothe kuga undu ungi na witikio denial ati Mike aririo gutoru ni atuhuraga ukakurura auma na pointi ni mani agituhuraga yes ni atuhuraga auma na pointi marakara tungia kumacunga bururi wa Madagascar kwendo wathurite mundu wa DJ 2027 tungia gwicunga mundu ungi wothe 2017 mundu ungi wothe go Kenya no arungame na tuke president tondu marakara ndakwira irafu-ini na ndo ndikenyuga ndugakijuri ndathite wekana ugicera irafu-ini tondu nimega ona ithu tuyuka hatu akoro nituguthite kuri andu mari tugathikire na ni gwambia gukwira kanitha-ini ni notite andu matira gweta ritwa ri andu fulani makihoya ngeyuria hwai irafu-ini ungithikwo gwikirwo rimbo ru rurekirwo ra itungati na kinaki kwina mandu rohora bururuka ukona roho ndwagirwo gutigwo thiu ino ni bomb ingirifuka Madagascar mari hau ndakwira 2027 tungia gwicunga no tukore bururi uyu guthuritwo mundu gukwanyirikwo kuri DJ Bull athuritwo president nindu amarakara na hau kabere ungirora turnout ya ithurano urore andu makumirite ni marakara kira gikumirite ni marakara magwikondo ndaumira tiete ni uranye tira gwendete gicini no ndaumira kugwithio yungi marakara makwa matwaririria wathie guthurwo kuongania riu marakara makwa marungiriria uyu guthurwo hau niho turakinya ni no nyende angikorwo bottom ni twakinya ni tweja miaka iri ni twakinya hari athi muno riu tukiguanire andu mauma na macembe irima makwenjaga maumire riu twikire mabundi mambiririe gwaka tondu twathi na mbere kwenja urona kinya apie a heshimua ni marathi macinani akaheana agateki rugano rwa ndeka 10 angikaheana musumari tondu ageririe kwaria uria takugweta ritwa ria mwecimua wake ano wega njuge haha tiko igata kwa gacagua kuratu mandu mathingira undu maugiririo ana batige kwehenia tiko igata tiete no wavutire yes kana no kiu no kiria ati niho marakara matuthukira no kamusumari gakwihocia marakara mauma kuo gaceri ni akujanjitwo na atanaikia kura tondu kuri andu maraikirie no na angi maraikia yes na no na Wanjikũ no aramahura kwendo gwaku gaceri kirinyaga ndungikunyitithania muno ati no ikirie no mwezi mwaka sagunda kainuke hau mano ndugwikite na hau kabere irima riri gigakinya haha ri maybe ni ku plate party na kiagwire ugithi campaign ngari cio thiko cikurukete cicio cia hecimua athia akinya ni agaguo kwa geithie thara tondu aratu hena andu athia geithietie athurwo cio ithiaga hingitwo toko Wanjikũ ambirie kurakarira hau tarugamira hau twambe twikirie he andu nao ri ona kana gicokia kiuria kawe wa hu no ruta miego ekatwikirie atwa hu na ndurutaga miego etabarira yake muri SMS yanyu ni nyingi muno twenda kindu 238 na no irathi cigitaraga ni tugukorwo ngithoma imwe ciacio twikirie tsoke kaida gatari gonene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ undu uria uratuma ndecirie muno ni SMS iria ihaha ya mbere ambia wabunge wanitumie unga Mungu awabariki ucio ungi akauga please Jenga ira Joshua Jenga please ira Joshua ajaririe wira na akaheana namba yake uyu ungi akauga naweza pata loan ya 3k I'm from Kiambu no ucio rauga acaririo wira ni ungiamurie tagwate no ni aheanite namba yake haha akauga acaririo wira ucio ungi arauga naweza pata loan ya 3k ucio ungi nake akauga unga ndio unga imeenda chini in fact hata kuko na unga ya 90 lakini kupata hiyo pesa ya kununua unga ndio hatuna
Anikora kwa tarusi ora wira ngoda auge ritwa riake toro thiku ici kwi maritwa maria mena raithi kuona wira riu agikonda gwitwo taritwa riu tukihoya Ngai agitiikira andu arauga kwa ni mugoiri. Mike, tafadhali ambia Joshua nisaidie nipate job kwetu ni mugoiri Murang'a. Namba yake ni 0714 ikarika na 96. Kauga asalirio wira na onu kuhana kuothe ugathie waingira magatheti ugakora auction. Taru andu aria ndari na mundu wa Uber aranjira andu aria ma Uber ciao cioetwo ni mavengi ni nyingi muno auction. Manyumba maria mara auctiono including umwe mwena ake kuria Buge. Jonire gatheti-ini ena one of the senators. Jonire gatheti-ini ena 1.2 million rent arrears. Na auctioneers ni matometwo. Ke tutanaingirwo na haha kindu gigwitwo ture uhoro wa uhuru to ni gututhakirwo rugano ru njira atiriri andu megwikate ni kumu gicini ni kumu na we no engineer no ratinda na andu aya guku everywhere. Reke ngwire on a positive note uguo Gachagua araimpichirwo wa mbere Ngai ndari ekundu atarathimite na ndukanahenio ni mundu angikura ndugathie thabari tiga guthie ohota kuonera mutino njira. Jona amenetio ni thamaki arugamite huru akahunjia kigo kia Ngai na ndiamurumirio na ikimutahika na ndietereire mahunjio. Ndirakwira ungirwa positively Gachagua hekiria kiratumira impeachment yethie through na tutikone tharu aroimire oke atuhunjirie kigo kiu athire niki kuhana niki gutaria andu aitu nicore ni ndathire to andu onronira mukirira ndie ka Joshua no aririre ni ithuĩ tũrĩ a ODM tũhotetwo matano ona tukahura iratu rangi tukehĩtithio na tũtirĩ twarĩra ndĩrethira makĩrĩra makiuga yanga gwathie reke guthie iyo ni party ya ona tukiaria ndeto cia mari ona Gachagua hindi ari administrator ari munini wa dio agituika dio gwituika he kundu kwagia na mahitia akirugamia wira ni nyumuramaka ni akere kurugamia wira niguo ni arugamitio dio na arugamio riri rekio ki aturi atiriri kundu kuwe rocio wa mathejori wa bottom up irimba riu riginyete buti ciga no wega rioka ni na mai ni megutuhende tu icio agaceri na mutika make no tutanuka huha uhuru na inyu mumenye ino ni thabari. Ruto arathire thabari ya miakena no ari wabici thiini na ari gwa thirikari koguo atoborire thabari ya campaign ni gukorwo ati thirikari-ini umenye nyue mwenja muthikahora na murekende tuirare na he kaundu mureka ndirona tagekega mwathi handu akuigatire ukagaceri andu akirenyaga ni gaceri mumunyitirire ira ni murari kuria Kirarapon ndirona oiga senator na MP Ngogoyo ati acio ni wandu tigai kwenducia andu thabari ino ni ndaihu na ondikapu itakiroka mutu ikurahi muno miangeta tuguku githwo mbembe gwike athia ciana iringie thukuru rekahinde tuirare ndionie mukiuga atiriri ati ithui Gikuyu mukireki inyuĩ murakira lead by example. Uhuru araririe ria mbere iyo niguo after 2 years silence niyo wiponi ria nene ona ngegutha ruhinje nguherereri thindu gutigwo giciria imuthuri ucio ndamuguthana ndanajeriria niki no nyende Gacheri muthimu muikare thi muite kamucemanio muri atiriri twina matharaita makuigana mabare no tu ni nene tu mutiri thirikari-ini na inyuĩ rĩu we wi muthure ni andu agwaku no muhaka mahingirie ndukamahe ndeto cia Gachagua na Gachagua ni right now ni impeached ona ku wa Munyoro ndangituika chairman wa Munada ito ni public office ndangitikirio ni negative itu ahano sunku na waititu
Nikinyete au githe matrio igotini tigana igoti ni ndiroigo muthi kwiragwo irio cio muthi na hakwihumba na maundu ti oro wa rucio ni twarie cira omu tuona gite kiu kia deputy president dagi apurayo na kigituika empty musokani twambe tuyuria atiri turekende tuirare impeachment ni rathire through. What message in a former deputy president? Abeso mameso kaniririe Uhuru aikaro uguo miaka iri atirite andu makarigwo niki arokire ne ugirenda tuthakirwo kiripio arokire andu othe mararugama na ikinya muthamaki uria wiguo kinya deputy othe mararugama ni message iri kwenao twa hari undu naguo na koigo turi wa on ni twamwirite kumwe athie nyui indo icio murerirwo itikoneka tareke tacokera rugano ru tondu ngwenda turuigue wega na tuigue uria kurahanaga o hau kesi ni arauga ati othe marokira ni ngwenda tucokerere rugano ru ringi. Mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta, munini wa president Kithure Kindiki na uria urari munini wa president Rigathi Gachagua othe ana magomanite giikaro-ini kimwe mbere ya muingi. Ndumiriri ya thayu na iteyo kuri atongoria oro undu umwe na muingi kihunjio ni atongoria aya. I want to congratulate you, Bishop Peter Kimani. Congratulations on your appointment as the Bishop of Embu. Sihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Riri utetio nyitite thinga naguo muingi ugikaya ni thogora wa muturire guthie iguru. Uhuru arauga we atigitwo akirorera maria marahanika TV-ini na radio-ini undu uria ucanjamurire muingi. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. na kusikia radio tu. Na kurumirira miario ya kuorota thirikari kuma kuri athikafu agatoreki kiumia giki. Ruto akiuga ni kiumia gikoretwo kiri kia mwanya giake na kanitha uyu. Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Ona gukiri uguo uri urari munini wa president Rigathi Gachagua akiaga kuoneka ite-ini iria cigeirwo atongoria guku agiikara na muingi kuria dauma gatagati-ini ka aria mariirie muingi. Maritie o hindi ya gukunura na gukindira muthikafu Peter Kimani Ndung'u ta muthikafu mweru diocese-ini ya Embu. Muno tuma hau ndona gicini ukienda muno ugukorwo kiikia mbugo yaku ona ti ni kuonania atiriri Uhuru akiuma ari na maundu atarikirie na ciugo ciake iria aritie na wira uria warutite ciothe ni ironekana na ni he maundu agwetete ni maroneke ni monekete ni mama na president
na munyinyi wake na andu othe kumurugamira ri ena itio ona kuga kiria turonire hatari ni ati matinoka matinono na Gachagua makigeithania ngoro citu ni ireuria atiriri ni mohanire tondu gutire mbica yonanirie makigeithania kana makiuga twi hamwe tukorwo ni onekanire ri he maundu tungiratuire turi andu a Mount Kenya no riu uguo Uhuru aigireirie na Gachagua onake ni amukirirwo na kugiririo no njuge haria Joshua igete ati mathiko mbirira ndiriro mahua andu mari ona kieha kia mucii ni gukuitwo riu riria mahua mari uma ni rona niguo turimenya Gachagua nu tutariu ni twina tha ona andu matari ake ni murutiro uria arutirwo naguo tutire turahona no Uhuru uguo anyitirwo o arugama na Gaceru wari kuori ni kuonania ati ena no ere andu ake atiriri andu ni maroiga ni twakwihitiirie tuehere Uhuru ni atuheire ndeto iria atuhete na he wira atarikitie wa gutwira atiriri muri andu a Mount Kenya ri njira nino ndie ndiratiga kumuonia ti ati ona thogu angigutigira ndukari na kugicagi mwe muto ukorwo ni ararithaire ri no ari kwiraga atiriri gira cukari na haria rivarori ha muhindi muna thutiguragwo hana no tuwe mwene nduka twina unfinished business ore Gachagua araruga makoiga atiriri muthigi wa Mugikuyu ri wina Uhuru na yo thirikari ira iguku ri tondu bathi ira yao yokite gakua deputy president igakua Gaceriri hindiri na maguru ni Raila orekira maguru na no orongerera ndithuru aya no makorwo menja iri time othe tondu area ti bathi itu no muhaka tucokanirire mutoto uria atiriri ni kuturorete ni kututhiite na gutire kundu gwiciria manyingi political parties ta Mount Kenya ona ni mafomete kiao ndigo mwena 15 mwenda guthura kimwe murongerera cikorwa mirongo eyo Mount Kenya ti cia mairendu Mount Kenya ni mutongoria urethwo tondu ciama ni nyingi gutire mundu utari na kiama giake tungicokanirira uguo ri ithuĩ tũrĩa andũ a ruga ĩno twaragia rĩ no tũmenye kũrĩa tũrorete tũtarĩ tũtirĩ na mũndũ na ithuĩ tũtirĩ andũ a mahu ithuĩ tũrĩ andũ a nyama steak ithuĩ twendaga gĩtĩ gĩa president tondũ right now kwĩna ma PS more than 9 kwĩna ministers mũgwanja kwĩna nene a parastato Gikuyu no tũtiramathikĩrĩria aca ona tũthiĩ kana nĩ kũrĩ ona Gaceri matimoi tondu ithuĩ tũĩ utongoria tunyitanĩte hamwe na to mwaka tukorwo na gĩtĩ gĩa president na tukorwo kia deputy no ithuĩ environment ya kũruta biashara niyo turetha tukenda undu tutarahatĩrĩrio ndiathire Macaka handu hangĩ ndiaherwo nĩ cibu wĩ mwega icini ndiamuria na gũkũ nĩ gatundu wamenyera ku ndimuonaga na njenga na waihũra ndiamuria atĩrĩrĩ ground ihana atĩa aranjĩra gũkũ ground nĩ ũrĩa ahanaga opposite aranjĩra andu matirenda kuigua thirikari ĩno gĩtũmi nĩ kĩ tondu nĩ tũrarutwo mbeca muhuko kinya ciringi 5 kinya ciringi 10 umenye Januari ĩno eroka mundu wothe wĩna thimũ he mbeca ikurengwo nĩguo katiguo na atĩ nĩ thirikari ĩrĩa ya bottom up irima rĩrĩ rĩenjagwo rĩ tatwĩre rĩathiĩte atĩa horizontally rĩathiĩte atĩa Joshua tu nĩ inyuĩ mwenjaga Wambere Mike wambere reku jire engineer gicini ati itiguaga haria ikagio na no gukoro thaici Rigathi wa Gachagua na impeached no ni tui kwina cira igoti-ini na kuringana na sheria cia Kenya no ria maundu mabatie guthie igoti kana judiciary no ikoriro nayo ni akihotomie muno ni executive kana gukoro na overreach executive ati impeachment ya Rigathi Gachagua yage ku overturn wakeri ngwiciria ni tuonire hindi ria Moi wa Kibaki
arikirie tamu yake ya keri ta president. Moi wa Kibaki gutire handu wa muiguire akiaria maundu ma siasa. Gutire handu wa muiguire akiuga ng'ania ni mwega. Gutire handu wa muiguire agi comment on anything ya president uria woereire. Koguo oguo gicini arauga ati Uhuru ni arakirite ri. Ona batie gukira ni undu we ni former president. Ni arikirie wira wake na gacira karia abatia tuoneririe. Na ni wega taruriri tutigakorwo andu makuriganiro ni undu thaici twithina-ini. Iyo kariganiro haria Uhuru Muigai wa Kenyatta tutigire. Uhuru Muigai wa Kenyatta agitiga giti. Gutire mundu akite Mount Kenya region agatuonia mundu ni we oyo. Atutigire turi orphans. Hindi iria president uria weho thaici William Samoei Ruto ekaga campaign. Gutiare kana tutionaga Uhuru Muigai wa Kenyatta agioka gutwira mundu uyu turahitanirie ni undu wa maundu mana na mana. Mundu uyu ni muru ni undu wa X, Y and Z. Ndungioka Mike onjire Gaceri ni muru na nduranjira Gaceri ni muru niki. Onjire Gaceri ni twahitanirie na nduranjira Gaceri twahitanirie ni undu hena anga undu ekire noko hena tendeno agikona hena sabotage ajekire tukiruta wira agikona nona. Koguo reku tutikariganiro uria twatigire maundu hindi ria president Uhuru Muigai wa Kenyatta aumaga na tugaga absence kana kwaga kuonekana it creates ni gukoro igi create demand. Ona thaici ndengiehera kana hindi ria no koro ngehera siasa-ini kana mundu utari na murigo wa accountability ya maundu maria marathi na mbere niendekaga muno. It is natural. No missing nginya kindu no koro mundu agukinyetie handu turirikane ruriri hindi andu manegenaga muno makiuga Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amatindikite muno. Turirikane nginya andu makiuga matiriaga bara. Turirikane tutikariganiro tutigetu ati niguo tutigire maundu memega muno. Makiuga maliza wenda. Ni turonire makigeithania na President William Samoei Ruto na Kindiki. Ngwiciria na ni no gondere yuririe ni tuyo DM ni maingirire thirikari ni go sanitize thirikari ya William Samoei Ruto. Hihi no koro ndiwe kana no koro former president onake ni are thugunda gwiciria go sanitize kana go kagutariria maundu ma thirikari ya William Samoei Ruto. Koguo reku tutikarorage maundu at one angle. Reku turorage maundu na 360 view. Hena Rigathi wa Gachagua thaici ni tuwe ni mwana witu wa Mount Kenya ni impeached. Of course ni tuwe former president gutiri undu augire ndanaria maundu ma impeachment magithii na mbere. Thaici kwina former president ni turonire riu ni aracokire na araria. Tutiwe kana ni ukorwo akiaria ringi kana ukorwo akiaria hindi ria yumiria kwaria gutetera thirikari kana igukorwo no korwo nake akiuga kwina kiama giakwa reku tuthie gacira fulani. Ni tuonete mutugo wa former presidents hindi ria mundu eherera arikia gutungata bururi ni wega kuheana mwerekera na kwehera getha andu aya angio nao meke atia magikure twina andu ta Ndindi Nyoro wa kuria Kiharu twina andu ta Gaceri twina Mamethu. Reku tutigakorwo na mutugo wa kwenda gucuhirira power muno. Reku tukorwo na ithuĩ ta gitaru kia Mount Kenya na hau niho twahitirie njira ni undu gutire mundu watigiro wa gitaru gitu wa gutuonereria Gacira. Na makiria ngirikiriria njuge atiriri thaici proposals iria ciarikuo hindi ya finance bill iria ya huriiro kura ni abunge na president akirega gusaini kwa sent into law. Proposals icio nyingi ni njokia na ni tuwe thaici andu a ODM megukorwo magikiria kura. Yes, megukorwo makihitukia ni makingirie thirikari-ini. Ngwiciria Kenya kwina thina wa utongoria gwakorwo ati mutongoria tiguo akoragwo na murugamo ati ta Gaceri tiguo ngoragwo na murugamo. Gaceri niguo njoyaga murugamo fulani ni undu ndire thirikari-ini kana ndi thirikari-ini. Na Mike hindi ria ndaikirie kura ya no finance bill impeachment ya Rigathi wa Gachagua tiari njuku ni andu akoma Kirinyaga county ndathiururukire ngithikagiria ni undu tugaga sovereign power belongs to the people. Andu ma Kirinyaga county mutongoria thura gweke consultative leadership titaniyo Gaceri njikage uria ndireira ngoka ngatariria andu makwa A B C D makanjira aca mutongoria witu haha na aha ugu niguo turenda tuigue thauti yaku kuria mbunge ndaikirie no hindi ya finance bill gwiciria twari mbunge o athatu
gitaro kia Mount Kenya aria maikirie no ndereti ya finance bill ni ndo ndathikiririe Wanjiko wako koguo tha ici tukiona ona ODM magiuka thirikari-ini tha ici Mbadi uria arahuraga thirikari muno na arwagirira na ahuraga maundu ma finance bill tha ici niwe ona ararehe proposals icio koguo twina uhinga. We have a leadership culture built on lies and deceit. Yani gukorwo ati utongoria foundation cio utongoria witu Kenya ni sitire na mitaratara ya kuga twina ideologies kana tagacerithia na principles iria ndengiuga aha raini no twakinya haha ndingikira mwena uyu ungi mirugamo na gicini ngwiciria ni agutwira kana kiri ODM ni ndo ODM kiri thirikari-ini ona ni thirikari tha ici no igua kiuga ithuĩ tutire thirikari-ini na ni ndire na thina as long as kigena giakwa kiria heto kuringana na watho ni kirekiro ngarutira andu makirinyaga wira ni ndo na hindi ria andu aria marari opposition ma Millie Odhiambo na aria angi mbeca cia no iraingiraga na makarutira andu wira because that is a constitutional right. No ndingiaga gutetera Wanjiko wa Kirinyaga county getha njiro ati gacerie thirikari-ini ndingiaga kana thie mugaru na wendi wa andu ma Kirinyaga county getha njirago ndi thirikari-ini because gutire na benefit ni undu ndatumiro ku represent interest ciao no kuro ndia represent ciakwa kana cia mundu uria hari iguru ndenda gwikira ndenda njokio ndimucokerie ndeke imwe ngwire Uhuru no ngoro ndamwaragiria uria muthamaki aragiria nduri. He scored 100% on peace. Uhuru ni arehire thayu kinya thiini wa ithurano na ngwire ODM kwari na maandamano ODM tio ya mbere mundu agithima thikwa akorene matekurira amba gukira marira na we gathia ukawaita maithori ni kurira turakorire ndeke mwe kuingira kwa mathiko mothe agakia tiri to nyura atakire na thira akire mathiko kaito tuikirie soke kaida gatari kunene nä ngatho nyingä må no gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä ithuä tå tigagwo gå kå o tå kä må rä ka mwena å yå å ngä ona twaikä ria ndenda tu o kå må corera mbica ya å rä a kå hana kå u nja. Jenga ambia Gacaria nisaidieni baia watoi unga. Amzedekaya Jeru Mugo from Kirinyaga Gishogo, please help me to get a job to cater for my family. Kazi yoyote nitafanya. Ambia Jeria, one of her followers, sina job na mtoi wangu akona mwaka moja na nusu na hatembei, akona TB. Naigua shairi iko giru ni kumutaithia aha. Kupata pesa ni shida, naomba usaidizi na kaheana namba yake. Please Jagani Rose kutoka Kagema, unaweza ambia Mhesh anipe food ama job, tumelala njaa. Usioge nake akauga, I'm Grace, mimi naomba kazi yoyote, nimefika mwisho. Please, please, please. Usioge akauga, please Jaga, I'm a mother of 3. Sinisaidiwe tu na job. Rose Moturi. Dakwa na nenyige. Dina SMS ha makiria mamagana mana. O andu makiaririria ohoro wigie ki o niguo kuhana kuria nja. Haha kinyete atiriri mundu wetwo Joshua ati uri no tari othe ni mararira kiria turi na ugwirie na gwiciria clip ri guthakite hara ni ya uria Uhuru former president arakeneirwo Kirinyaga Ebu undu atikinya ucajamuku ucio urabocire mundu wothe arukame na ni ungijuria ni haria Wanjikũ akinyete akona he ona korwo hindi ya Uhuru kwari kururi gutiari kuruo riu to them Uhuru ona hindi okiko judgment ira mekirwo at that time yuma te uma mundu riu ni kuru makiria turakuona ona we mwegega we niwe we muraika riu murakenera muraika alekyo gweka video karaza kirito igwa mundu agitwira akiuga hau no watwirite the good thing yo horo yothe ni atutira miaka finance ya tayire cia guthondeka maundu and tutera tukiaria tondu agiko president Uhuru ni augire ni agagira TV ngupu na president uri agiteimire ari na andu makiigua agiko marera TV kiria kiho miaka ino iri
apa imwe gutira maundu macio mangĩ mothe mubangĩte gwĩka tigai gũthiri kĩronda kĩa Wanjiku tigai gũkumutha rĩngĩ abo tigane nakĩo. Namba 2 mũtingĩhingia maũndũ mothe marĩa mũrenda gwĩka na mĩaka 5 kũrĩ cioneki nginya itĩkaga tarĩu China harĩ erĩ thaa ici maũndũ marĩa mararĩra mekirwo mĩaka mĩingĩ mũno harĩa thutha. President ũrĩa warĩ ho ndendire gwĩka maũndũ mothe at one time. Nĩ tũramenya kwĩna reforms irabataire gũka cia gĩthomo, kwĩna ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, kwĩna ũhoro wa manyũmba na maũndũ macio mangĩ mothe, no itingĩka ciothe kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Tondũ wahinyĩrĩria gwĩka maũndũ mothe kahinda-inĩ kau ũgĩcaria mbeca ũgũcoka kũrĩ njenga ũrĩa ũthiĩ na mbere kũmũtinia. Nĩ wega hakinye handũ tũtige gũtũma performance itũ twĩ thirikari-inĩ ihinda rĩrĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru twakondemete hĩndĩ ĩyo moneke ta marĩ araika. Nĩ ũgũnjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ Gĩthĩi wĩthĩ itũ atwaraga mbembe gĩcagi na Gaceri nĩ wageithio nĩ maibatha-inĩ rũ nĩ wa kũrĩa gĩcũgũ tagwo Mr. Jino wa Mbũgũ. Gĩthĩi kĩu twatwaraga mbembe rĩ yathiũrũkagio nĩ maĩ gatano gatemagwo harĩa rũgongo goka kaingĩra Gĩthĩi-inĩ gathiũrũrũkia turbines maĩ makauma no taguo nyingĩra thirikari kanyamũ berethi gaka mũcorete ga kũrehe maĩ igoti na nĩmo igoti rĩa thirikari-inĩ rĩ mũreke kinya karĩa gakũruta maĩ rĩ onako karute nĩgetha na harĩa kĩanda no ũhote gwaka Gĩthĩi kĩngĩ. Problem ĩrĩa rĩho nĩ atĩrĩrĩ Gĩthĩi kĩrĩa maĩ maya kĩragĩirwo gũtani turbines nĩgetha Gĩthĩi rĩ Wanjiku ndarona kĩrĩ mbembe iria ũkĩte nacio ithĩo rĩ tirauma maĩ marĩa matirauma na rĩu gũkinyĩte rũkinya macini nĩ yarũka nĩ tũhingũrĩra harĩa maumagĩra nao harĩa maumagĩra rĩ tũtige gũkorwo no ithuĩ tũtemire harĩa makũingĩrĩra na tũgoga kwanĩrĩria harĩa maraumĩra tondũ tweka ũguo tũgũkorwo ithuĩ twehahamĩra. Nĩ wega tũtige kwenja makĩria mahu tũkinyĩtie tondũ ndakwĩra mũndũ ũngiuga nĩ kwega angĩkorwo akĩhenia na president nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tũnauga atĩrĩrĩ atĩ ndaheirwo nĩ Ngai bũrũri ũyũ ihinda ta rĩrĩ tondũ no hote gwĩka gũcenjia no ndĩmwĩre agĩcenjia atige gũcenjia ciothe hamwe. Tũkĩruga irio rĩ atumĩra mathiaga catering rĩ ũngĩthiĩ ũkorwo kwenda andũ marĩrĩaga cabaci na marĩa kanyama na marĩa tũboga na marĩa mũcere wa bicũri na marĩa kamũcere kangĩrio kana gekĩragwo tũ greens hau nĩgetha makorwo mahũnĩte rĩ no ũgĩkorwo wĩ mũrugi ũtarĩ mwega ũngĩthiĩ nyite mũtu wa cabaci na mũcere na mboco na nyeni ciothe wĩkĩre ũtukanie thaburia ĩmwe ũcamũkie. Rĩu nĩ taguo tũreka nĩ tũramenya nĩ tũrenda andũ makarĩaga cabaci ĩyo nĩ health care nĩ tũramenya nĩ tũrenda andũ makarĩaga kanyama ĩyo nĩ education nĩ tũramenya nĩ tũrenda makarĩa kabirao ĩyo nĩ housing. Rĩu tũcioete ciothe tugaciĩkĩra kĩnyũngũ kĩmwe nĩ kũruga tũraruga reke tũrugio kĩndũ kando gĩthomo tũkarĩkia nakĩo tũgathiĩ next ona Kĩbakĩ nĩguo ekire na mũkareka kĩhĩe Kĩbakĩ aingĩrora ũguo atargetire free primary education akabakarĩkia hau ũhoro wa infrastructure aũkire thutha amba gũcifikiria nĩ tũtige kũnyitĩkania tũtingĩnina mathĩna mothe. Ũngĩkora mũndũ arĩ njaga rĩ mũndũ arĩ njaga nui ũngĩamba kũmũhe kĩ nui na nĩ wa mũndũrũme ũngĩamba kũmũhe kĩ mũbuto ndũngĩgĩthiĩ gwa sati igoti ya thĩinĩ thogithi ũrenda kũmĩkanĩrĩria ciothe hamwe ndwambie ũhumbĩre njaga. Rĩu Wanjiku rĩ economy ya Kenya rĩ ĩ njaga amba wethe kamũbuto tu wĩkĩre kamũbuto ona Wanjiku no wekĩra tu kamũbuto ũhumbĩra njaga rĩ no ahote kinya gũthiĩ. Rĩu ũrenda ekĩre tai ekĩre thuti ekĩre enjũ at one time gũtingĩhotekeka. Reke tũtige kũrũma ngimani na gũkĩra kanua tondũ ũira wa ma na hatungiuga ũguo tũngĩaga kuuga ũguo twĩkorwo tũkĩhenania economy ya bũrũri ndĩrĩ handũ hega toya karamu ga kũnjenga. Budget ya bũrũri ũyũ rĩ ĩrarĩ 3.9 trillion KRA ĩtindĩkĩtwo piũ ĩrarogotire 2.7 trillion. Ũguo mbeca citũ ciothe tũrogotete itingĩhingia maũndũ marĩa tũrenda kũhingia. Ũguo tũrĩ andũ othe tũragĩrĩirwo twĩke atĩa ici 3.9 twambe tũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ twĩkĩrĩte haha tũngĩndua away with ici 3.9 tũngĩamba kweheria na ndakwĩire example hũthũ mũno. Ũyũ nĩ mũhiki akwendaga gwakuo na Mercedes mũhikania akwendaga gwĩkĩra kĩratũ kĩa 100,000
aciari nao makuwa makagirwo na Mercedes gicagi aciari amuhikania nao marenda gwoka na ndege iyo niyo dream twa form committee ya kubanga uhiki tweka mathabu macio mothe ma maundu macio mothe ri marenda milioni 1 arata kuothe agaceri na ari angiri makuhe 100,000 no hiki no arucio wi mundu mugi gwika atia uko uri aciari umire ni ndu murendaga muke na ndege no muingire gicini turaverasi hau mambe muke tondu fatana gukinya uhiki-ini wira muhikania atiriri keti ukwendaga ya 100,000 no twina 1,000 tu no tuingire kwiki mati tugure kare ga kwini keki ndo ifatani utinie muzere ni tukwendaga wa gaceri kuria mweyai no na haha ngiro haha gaturi kiharuri hena ungi urakura ho no tugire guo riu hau niho turi badire ndezi no CS wa treasury ni garethi arore niki kirekwo gitagire gwikwo tondu na gukiagaga mbeca cia Wanjiku cia guthi muhuko nduri rona GK yagite ikarite parking tondu ina maguta nduri rona minister wagite guthie jawa bururi kana outside the office I told right na per DM recurrent no irarani MC no marathi conference no marathi gwetubira MP no marathi ja senator no marathi ja cia itiraga no cia Wanjiku gutiri ugutoyo turia atiriri niki giki gitu twahuthira muno uriaga niki tungedua wewithi gukorwo ati tunde twa ati kuna budget ya ofisi ya thirikari ya hospitality atuiguage ati ofisi ya governor ni koragwo ta 200,000 ungitukumega ya rigi kimuthenya kana ki mweri ati ibaingiro nyuaga cai nyitaru ya mwizo ndathire kwa governor itakenyure cai nyuage kwa kire na budget ya cai ri yekiritwo yake mbeca irio tio ithomithie ciana itihandu kothi ucio ragwitia wira ri mbeca ikiganite kumuigira kaundu macio matuku maundu mara twarithiriria Wanjiku akarakara ati wega ceri mwibunge no repost wedega-ini ugithi Mombatha ukukendaga views ici ge TikTok no ndakiona ni uthire na nie haria ndi hindi ndi stage ndire fair ona wifi ndahuthira ya hoteli ndiuka no onete thiku ici tauni bona njega andu aingi makoraga marugamite haria na ndukauge kuhaneta nie nda postire tijari wa example da hayani ugithi tauni ri na tauni na Nairobi uthi Nyeri uthi kire uthi Murang'a uthiku ni ukoraga haria hoteli ri hena andu aingi hau hwaini hauja ndi hoteli thiini hau kairia kanja no karigu ka history iria marari ha no hoingi aririo ndarikia kumenya atiriri mundu aingiraga hoteli to muthi wina ciringi 50 ukanyua cai ukera wita gwikira password ya wifi ukauma ithiro nyua cai umuthi riu tondu rucio ri na mbeca cia ugakunyua ni wenda guthi internet kumenyera gwati ndari niwe makoma marugamite haria hwaini uguo ungenda kumenya kwina thina ingira tauni haria hothe hoteli iri uro janeti harahandika mathaa ma hwaini andu me hau meonire no uratu ati ni ngari metereire that's how was maundu marahandika nyuge njuria tugitia ro digitie ndeka andu aria mena thesi cia kwenja irima riri twetire bottom konyo ni ndresiria ritukinyite ru aria bottom matunyo thesi icio tungeja makiria ma hau tungeja makiria ma hau na no next year ni gukwenjejwo tungeja makiria ma hau ona next year ni thaici session ni no twina yo bunge tungeja makiria ma hau muthugani ucio ndirathikiriria wega muno murai nake haha wa yarugiri atiriri ati musara wake yale ngiro 10,000 cia 2.7% ya musara wake ta 10,000 ngiri 10 cia kere NHIF ya teneri kono cio ni angirarehire andu taigana ngiri 10 kugaira 500 ena aruta ne 20 angirarehire no ru ngiri 10 ciake tu ona itiraka ba muciari wake uzo kuongerera cost yake niko turoga mundu toci negiro irima riu riake negiro kwenjwo ringi negiro gucokwo kurutwo kindu kingi aca ni ungejuria na thini wa history ya bururi uyu no tuna thirikari ira ina advisors ari aingi muno tuna advisors everything climate youth economy ta 10 kuria bunge wathi ku twina aruti a wira aingi muno advisor ciongo icio ciothe ingikara handu hamwe cingia gogacira gakwa gakwenja twambe twake tu haya tukirekereria gicini nituhirwo horo ni andu a UDA tugakeigua wega muno na no wega nyambe njuria atiriri o tugithiaga kwina muhuhu
wate mundu gwetwo the fourth president of the Republic of Kenya mundu gwetwo Uhuru Kenyatta ati ahota guka onake agerie guteithiriria uhoro urathie na mbere kuruta kuga riu bottom riu ne kinya hau kai twaje gucokereria kungigia in the event Uhuru agingira okeru now uigwe nginya ni twacenjia cabinet inyuĩ mũgĩkorwo mwĩha na baba ũrĩa ũrathiĩ AUC kai baba wanyu angĩthiĩ thabarĩ kainyuĩ mũtiga kũruta wĩra kũrĩa mũrutaga mũthee no thabarĩ arathiĩ yose arona andũ mĩkawa-inĩ menja na wega mwerĩte andũ pale unapigia internet ni bure ithe ndũngĩũĩ ũguo pale unapiga simu ni bure no ũrĩgũgĩkinya tutapanga mwezi ujao vile waziri anajua ekeguire nyini mwathani ndirahoya na niĩ gũtirĩ mũndũ ngũruma tũnĩndĩ andũ aitũ marĩ mwena wa Ruto ta mone ũrĩa gũikarĩte tuona nĩ moigaga ona korwo baba nĩ ahotire rĩ no guo kũngĩrĩ nĩ biti guo kũngĩrĩ mũthamaki ũguo athuragwo toguo Njeri athurĩtwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga andũ a Ngiricigiste andũ acio matingĩaga calling tauga he mũndũ wandũmĩra message anjĩra atĩrĩrĩ tera Njenga atĩrĩrĩ korwo no gũcenjio mũthuranĩre wa MPs wakorwo he indo ũrendwo ũkorwo nĩma nĩ thomete na wĩna nyũmba yaku na ngari ũkoya audit nĩ andũ kana kũgĩa kamũbango ga kuga Njenga ena na kĩna tondũ kũrerwo ũtongoria rĩ nĩ calling nĩ ritana tio mũndũ wothe ũguo tũrakiugĩte atĩ ti maguta mothe maitanagĩrĩrio nĩ kũrĩ kinya ma gacuku na macio matingĩgũteithia gũkoragwo kwĩna calling atĩ twathura mũndũ ũyũ tena twanona ma MP maingĩ mathurĩtwo na calling tani mũndũ ũrĩa njũĩ thurĩtwo na calling nĩ ta gavana wa Murang'a andigũtinda ngĩthi ku MP atĩ mũndũ ũcio nĩ mũraigua nĩ haraihu no he maũndũ areka gwake marateithia andũ kwĩna maũndũ ma biacara aratwara andũ training maũndũ areka mena nyitĩro no gũtuĩka atĩ tũrathura Njenga atuĩke MP wa Kabete na maũndũ marĩa ũbangĩire ti maitũ ũbangĩire kũgũra buroti Runda na mbeca cia CDF ũbangĩire gwaka nyũmba yaku na mbeca cia CDF ucoke ũgekĩre ũhike Zanzibar atĩ ũcio nĩ MP witũ andũ macenjie mũthuranĩre tondũ ongorwo mũndũ ariuga atĩ niĩ nĩ ngwetha mirioni 10 nĩgetha agathiĩ ndũgamĩre Limuru nĩma nĩ ũkona Limuru no athurwo no nĩ andũ eka atĩa nĩ andũ ahenia na nĩ anake acio marerĩtwo atĩ mũndũ arĩkoragwo na nduthi inya magacoka marerwo nduthi ici ti njega nĩ tũkũrehe cia thitima tumwenderie na kĩ na ĩtagwo atĩa microfinance we haya purchase ũngĩigua ũrĩa ciekire andũ nĩ cia thitima ndĩngĩagerire maĩ-inĩ nĩ kũhora ti kũhora nĩ tũgũgũtha coku na nĩyo ũikarĩire nĩ ũrĩ wacigua rĩngĩ niĩ tondũ tũtigũtinda tũgĩcokana thutha tuge Ruto ekĩte kana ekĩte rĩ korwo no ahote gũteithio nĩ kinya Uhuru ateithio nĩ kinya Raila ateithio nĩ andũ othe nĩguo wega nĩgetha bũrũri wĩke atĩa na tondũ mahinda make no marathira rĩ tuona nĩ tũgacenjia mũtongoria rĩ twĩre Ngai atũhe mwerekera na he mũndũ ũrahĩtirie tũratinda tũkĩgweta andũ marathiĩte Embu othe Eastern na kũu nĩkuo gwa Kalonzo na nĩ aretha kura nĩwe ndokire hau agũire okorwo he mũndũ wagũire tuothe Saturday nĩ Kalonzo na atĩ nĩwe tũroiga nĩ mũtongoria ũngĩthurwo nĩ angĩathire gwĩka atĩa kwarĩria andũ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũtongoretie bũrũri ũyũ rĩ wa Mount Kenya rĩ na harĩ ona mũthĩgi witũ rĩ nĩ Uhuru andũ ongorwo nĩ ekwaria mamũthikĩrĩrie na ongorwo nĩ tũigĩte barabara itirĩagwo rĩ tũmenye barabara nĩcio itũteithie
ituteithĩtie. Sawa, tukirikia ohanini kiariki na uga kwa heri tukirikia mheshimiwa. Ngirikiria wa mbere njuge ngwiciria gitaru kia Mount Kenya kwina maundu turathomire kana turavatie gukorwo tuthomete na impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Siasa cia Kenya ciekagwo na ciama, na siasa cia Kenya ciama cikoragwo na stronghold ciao kuringana na regions. Okuria mundu umete ODM Raila Odinga kuria umete iyo niyo major stronghold ya kiama kia ODM Luo Nyanza na part of Western Kenya na riwa kingira mwambatha ni undu wa kina Joho na ariangi ongirora kiama giki kia Mudavadi ANC stronghold yake ni kwa Western. Ongirora Ford Kenya giki kia our speaker Moses Wetangula stronghold yake ni kuria umete ndekutu erute ta gitaru kia Mount Kenya region gukoro na kiama kiria tongirorera iguru na hau ni hondira uga Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atuhiteirie kwaga kuheana muthegi na gutuonia mwerekera tukorora kiama a regional party ya Mount Kenya region area ingi negotiate interest ya Mount Kenya na ni twekire mahitia kuingira thirikari-ini gutari na kiama kengenyitirira Mount Kenya region kuria maundu magayago ni muronire hindi ya impeachment gukiariririo maundu ma shareholding ni monire percentage ria ANC metetie ni monire maundu maria speaker witu etetie na speaker wa Senate na ciama inge nyingi na maundu macio ni mahingire no hindi ria kwaga kiama na nguririkanie the disputed na coalition agreement hindi ria kwaga kiama kia region ni kutwirute ciama ici nini twetekere tukoro na kiama kimwe a strong party iria tugukorwo ati giki nikio turetekia nikio tuguthie ku negotiate power shareholding agreement nakio na kurehe uthiwa na mbere kuria ikari ya Mount Kenya region nyondo ciama nicio ihuthagiro tukirihiro bilioni 7 cia kahua uririkane kuria Western mararihagiro makiria ma milioni magana koguo na tiguo ati makiheire thirikari kura nyingi gutukira na at the end of the day siasa na interest sito nie kwanza njiraga andu nie no nduike mukavira ni undu nugamagirira andu makirinya county I am not elected to represent the interest of the Kenyan people. First I represent interest ya andu makirinya county na no nginya hakikishe keki ile yao ya national government wa mbere nditana twarira andu mabucia na kuria kungi ni undu na kukuria andu athure ni ndarehera andu makirinya county na rekunie jurie na gitio Uhuru Muigai wa Kenyatta former president witu tukwendete itikira kuheana muthegi ni undu hindi ria mundu arikia gutungata rekua he the next generation getha na ithue ta gaceri ona ithue tukorwo na miri hindi ria tugakorwo tugikinya ikinya riu ringi. Asante ni ngatho nyingi muno no ngiye turikiria Joshua sekedio mwetu gwira ukuritie Uhuru angika thirikari ni aningegwa ni ndikona thina tondu no wega gituonie haria tiri wa bottom ino haria wari ni tikagera ihenya. Number 2 tukigeria kunyihia mahuthiro hau gicinia kugereire TMP agiko maingira bunge mabako kuheo ngari twagithura mundu ina ngari agiko maingira nyumba mathia mbeca cia nyumba tugathura mundu uratuonia ndina nyumba jakete yakwa ndina ngari yakwa nigetha waingira nduguthiniki kugurirwo ngari ingi na kinya ino retirement benefits cia president twegutie ati president ni after miaka 10 tucoka turamuhete retirement package tutukathi kumwakira muciungi ukoragwo na kuria twamwakira ri ona ndathiaga macino ma wastage ya ndirauga twairwo gucinyihia nigetha bururi tuthi na mbere ni ngira muikaru wa Murang'a turi oku ndarikia guku twagicemania ni tukena aria muratugeithia mugatwira ni mutwiriragira murathima na mugira muthenya mwega ngatho nyingi muno ungeithirie mundu gitwo Ndindi munjitikirie next week no ngamucaria tuka tuikare o haha turore uria bururi urathie na mbere ni njui kwi maundu maingi muno megukorwo makihanika wiki ino na muno makiria Friday Saturday ni njui ni goko na o maundu maingi kure mwako mugethie no ni njui kuri othavare cigukorwo ciekuo tutikuruta kana tuongongerere mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.